Oro rĩngĩ tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ikereka rĩa Sharũrũ nga kũririkania atĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua njĩkarĩire gĩtĩ kĩa Ndung'u wa Bururi ũthiĩte kũhurũka na twĩna atongoria arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Mheshimiwa Kioni kuma Ndaragwa akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgũtũma tũcoke na thutha na twage gũthiĩ na mbere nĩ gũtinda tũkĩagĩrĩria maũndũ megiĩ NASA na maũndũ megiĩ mũtongoria wao na nĩ ikereka rĩngĩ kana nĩ ihinda rĩngĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere. Nĩkĩo mũthĩ nake mwathi agĩkorwo akĩoya ngathĩti ya biacara na nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ na mwĩhoko wa gũkorwo tũgĩkũria bũrũri. No mbere ndaya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio kwa President mũthure Urumwe wa Kenyatta nĩ yanĩrĩire atĩ mambura maya magatabanio tarĩki 28 mweri ũyũ na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mambura-inĩ maya Joseph Irungu augĩte maratanya andũ 100,000 gwĩkinyia igongona-inĩ rĩu kĩharo-inĩ gĩa Gathara-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Kimemia wa Mwangi niwe wĩna ũhoro ũcio kĩondorita. Mathaa manini tu thutha wa igoti ikaru gũkindĩra ũhotani wa President Uhuru Kenyatta, kamĩtĩ ya kũiyũkia ũtongoria nĩ yambĩrĩirie meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio gwake. Mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ĩyo rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Joseph Irungu yuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩu rĩgatabanio na yekĩra mũkonde atĩ mambura macio magatabanio tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. Twambĩrĩria mĩbango ya kũbanga mũthenya ũcio wa 28 November mwaka ũyũ tondũ nĩguo tũbangĩte gũgeka inauguration na komiti ĩno nĩ ya security na protocol na mĩbango yothe ĩgiĩ maũndũ macio merĩ. Oho Irungu nĩ oigire ũgitĩri nĩ ũkagacĩrithio hĩndĩ ya mambura maya ona gũtuĩka ndanoiga nĩ maabithaa aigana magakorwo makinyitĩrĩra ũgitĩri. Irungu nĩ oigire maratanya a Kenya 100,000 nĩ magekinyia mambura-inĩ maya. Irungu igongona rĩrĩ tũtanyĩte andũ 100,000 nĩo magoka na tondũ kĩharo gĩkĩ no kĩoe andũ 60,000 na nja ya kĩharo gĩkĩ kwĩna spaces cingĩganĩra andũ angĩ 40,000 nĩo tũrabangĩra moka igongona. Nĩongereire kuga atĩ thirikari nĩ ĩtũmĩte marũa kũrĩ President maigana ũna kuma thĩinĩ na nja wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo mekinyie mambura-inĩ maya. Marũa nĩ maikĩtio nĩ Ministry of Foreign Affairs na nĩ tũrambĩrĩria kũgĩa na confirmations no ndingĩkwĩra nĩ cigana andũ maigĩte nĩ megũka no nĩ tũra expect anene ya mabũrũri mangĩ moke. Koguo tũtirĩ na namba ya thaa ici no ningĩ nĩ tũgũkĩmenya ihinda rĩgĩthiĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na cikaro ciayo igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia mambura maya. Ona gũtuĩka tũtinetĩkĩrio kuoya mbica cia mbirarũ cia bũrũri ikĩharĩrĩria nĩ ciambĩrĩirie kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mambura macio magakorwo mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi. Nĩngatho mũno Kimemia wa Mwangi. Ndikĩũĩ aragĩkenio nĩ kĩharo kana nĩ mambura kana nĩ maũndũ marĩkũ gũkwaga kuoya mbica ya mbirarũ no nĩ aragĩkenete mũno mũthenya wa ira na tũgagĩcokia ngatho tondũ nĩ tũrakenereire hamwe. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ikereka rĩa Sharũrũ twĩna atongoria arĩa megũkorwo magĩtũtwara thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri na maũndũ marĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Twĩna Mheshimiwa Kioni na kuma mwena wa Ndaragwa, Mheshimiwa Kenyua kuma Laikipia na twĩna mwathi na nĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na tũkwambĩrĩria tutanathiĩ break. Mheshimiwa Kioni niwe ũgũkoretwo ũgĩtwĩra ciĩgiĩ mĩario ũrauga tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria nĩkĩ? Tondũ nĩ ndakenio nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Kimemia wa Mwangi. Kimemia wa Mwangi. Kimemia wa Mwangi aratuonia na kũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũbanga ũhoro wa kwĩhĩtithio kwa mũnene wa bũrũri hakĩna ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na gũkenerera ũhotani na tũrabanga ũhoro wa kwĩhĩtithia gwake nĩguo tũthiĩ na mbere na bũrũri tiguo tũcaria andũ arĩa tũgũthiĩ gũikara thĩ twarĩrĩrie ndeto ngũrũ. Hapana. Koguo ndĩrakena nĩ tondũ na kũu nĩkuo twagĩrĩire gũthiĩ na mbere na nĩ ũkuona thirikari ndĩkomaga atĩ itua rĩgĩthiĩ ũguo nĩ kũrĩ kamĩtĩ tondũ gatiba nĩ yugĩte kamĩtĩ ũrĩa yagĩrĩire gũthondekwo ya gũthiĩ kwĩhĩtithia kwa President na agĩrĩire kwĩhĩtithia na thikũ 7. Ũngĩambĩrĩria gũthikĩrĩria andũ marauga atĩ twambĩrĩrie gũthondeka dialogue rĩ ũgũcererwo na ũkorererwo hau. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene katiba yekĩrire timelines nĩ tondũ wa kũmenya atĩrĩrĩ wĩra wa ateti
ithu ateti no tuturia andu handu hamwe tuthiurukaga angikorwo nduri na mubango wa gukuria itura riria ria guthurire kana bururi ucio wakuheire mweke ni ugukena muno rucini gukira kwaria uteti tondu enda kurio atiriri wekire atia na haria muthuri neiba murata wakwa agwetire senator ni atiriri na waria mahotwo wira wao na niguo gatibegeretie kumeheria ho ukoragwo ruo wa gukira guguchuhura ugithie kuhaicha kunyitete maguru aguchuhure na niguo tukuga atiri ona kanitha ni menyerere ndikahaye kunyitana na andu aguchuhura andu aria angi ati wathie guthie na mbere ukaimwarie no raria na mundu uhetwo anja cia maundu make mothe negatiba na watho tondu kuma hau twakinya twina position yetagwo minority leader na ndikuigua andu makiuga ati tuthie mbunge twathondeke giti ya prime minister wathondekera mundu giti gia prime minister niguo aiganire kana wa muhe mweke wa guthinia nginya rucio tondu ahotwo angimenya ndahotwo negene ni ndiheagwo gaturwa ndari hindi akatakanegena kugwiro ria twina guo na andu akanitha ni manyite haha ni kuhoera bururi tuthie na mbere warora andu tare maraikagia mahiga kuria Kodere ni gakururuka na ke 50 60 agikoruma acio nio magutuma twambirie kwa guthie gukuria guthondeka reri guthie kuria kungi na maria mangi twambirie maundu macio koguo hena wira wa kumenya atiriri gatibe no iri na timelines ne arauga thiko mugwanja acweyo in niguo burithi na mbere twaikia kura tuthii gotini gahinda ga thiko 14 tucoke tuke tuheane judgment thiko 21 igithira uhoro ucio korwo thirite ni ukuigwa andu makiuga atiriri na ni handu tukumenyera muno ta makiria reke njuge ruta gikuyu ni tukwenda tugarwe gatiba niguo jaji heo kahinda kanene ga guchira maundu tuchire tukiria ki ni turikie maundu kiria kiragutwara igoti-ini ni uwi thie uge tuthie na mbere ku timelines ici ciari cia kugeria kuga atiriri uteti ugakinya hau tugathie na mbere niguo tukurie bururi munene wa bururi akuretwo akiuga atiriri ona mbere ya tuike president hindi ya 10th parliament aturaga uga atiriri tugutura twaragiririo teti kuma ri miaka 5 ni twathura twacoka twario teti thiini wa miaka 5 handu makurie bururi tucoke tugacokerera uteti tuone his mindset ikoragwo iriyo ona ti ya guka haha utinde ukihana tariwe ura gitari kiundu gia utinde ukiuga i munene wa bururi arenda kuigua atiri gwakuo kuritie ki ni ati urenda tuke twike na niho ndenda gucoka ringi na njoke na hinya na kuga atiriri uhoro uyu wa andu gutwira ati ni kahinda ka dialogue iri hana gatiba ni ugite angikorwo ni urahotirwo ndukahotani ni kujita tuikaranie ukuhota ni kwambiria gwiciria kiria gatuma hotane na wewe minority leader ndwaimirwo tukura turawaheirwo tugia kuigana tukihotwo ni uyu ngiri ni tondu andu acio nao makuheaga kura ri ni meciragia he kaundu ge thiini waku kangiteithia andu aria angi kaundu kau ge thiini waku ri karehe gakurie miaka 5 tondu Ngai no ukuhe kangi ka miaka eri engi tiga gwiciria ati ukunegena geterere gakarehe hindi yo gakorwo kamatire Mheshimiwa Kenya na hihi no witikiranie na uge wa bwana Kioni ati tutiagire gukorwo tukiaria twagire gukorwo tugithie na mbere ndiretikania nake igana kwa igana tondu katiba ni yugite wega muno mundu agia na 50+1 katiba niyo yatiriri to nginya ugie na kura ciothe katiba niyo mundu athondekia katiba ri ni monete uguo na ni moi koguo ri uhoro wa kuga guikarwo thiri gutingihotekeka andu a bururi wa Kenya riria maraikirie kura maraikirie marauga atiriri president witu ni Uhuru Muigai Kenyatta uguo niguo maraugire nitakuga atiriri ati umuthi mwathi ni mwathie ni ndarikia kuheo muiritu ithui twathie rire turaheanire muiritu ri muiritu araheirwo Uhuru Kenyatta no nake ndangicoka ikarethi ningi na muiritu ni aheirwo no ambiria mucokie kuri aciari na aciari ri ni andu a Kenya ati nitakuga wokokere boyfriend ya mutumia waku koguo ri ndio wakumuiguira tha riu haha ri kiria gibataire gikwo ri no toguo Mheshimiwa Kioni auga haria hakinyetwo ri na watho ni urauga uria maundu mabataire guthie na mbere Tuesday mweri 28 ni Uhuru ehitithio arikia kwihitithio ri oye mathaga mothe motongoria gutiri maundu ma mangi ati ngania macemania makiaririria niki kiraririria no reke tukorwo tukiaririria na mugambo umwe tuge atiri hatari kwiyenda ri kuri kundu kugayukanitie na nituonete mutongoria ucio athi gukagia thayu andu acio atari nao matikoragwo makirwa na ni makoretwo magithukie kwao namwe ni kwaga umenyo na nyanake itari na wira kuringana nawe mwathiri kwagirire gwikwa atia nigetha onao magikorwo magithie undu umwe na
mwathi atari arauga ri ni kuri mitaratara iria thia na mbere to gikitikio githurano kia mbere kirigiekwo Kenya ni ukoretwo githurano kiria gigwikika ri angikorwo ni horo wa kwa maundu maya ri kuri president ni wo gucoka thure ministers kunyitithania bururi ri tondu kuringana uria kuhana mwecimi wa kioni ri ni andu maheo wira to uti kindu kingi kirerwo ona dialogue no muraikara thi to mutiraikara gwikwo ndungi ona matikara thi mundu akauga ati wanja kira bara yaku na ri ni uguo ni ni heo wira na tondu ministry cieko na maundu maria mangi mothe ri no kuriikarwo thi andu magathiaga nyumba ya iregi kuria makaririria mundu rotana iganira ri maundu maya maguthii na mbere na kurorwo bururi wothe na katiba ni yugite angikorwo ni andu ni wira uraheanwo ri andu othe ma include katiba ni yugite na kuma hau niho ikinya ria ringi tuguthie niguo no mwaka twicirie kana bururi uyu ni wa democracy na ko ni bururi wa democracy ri democracy ni yonanitie dialogue uria agirwo gwikwo tugacagura MCA mathi meke dialogue ya county tugacagura MPs mathi National Assembly mageke dialogue tugacagura senators nigetha makorwo nao mena manyitite itina riu na kurora wira uria urarutwo ni uguo iyo ni dialogue yagirwo gwikwo is a choice twagirwo ku make ta bururi ni choice ndito tutige maundu ma gwiciria ati to no ano mahakama tule maragio uhoro wa mundu mwe nigetha mundu ucio mweri one kiundu kina andu ni magirirwo taru mundu ta Orengo onathie igoti Siaya no kiria petition ya Lasanga ni igire nie na aria angĩ othe twacagũrirwo wega mũno gĩthurano kĩu kĩarĩ fair na credible koguo dialogue ĩyo yagĩrĩirwo gũ take place kuma rĩu ũmũthĩ nĩ atongoria aitũ mathiĩ maikare thĩ mbunge manjie gwĩciria ũrĩa tũgũtwara bũrũri ũyũ na mbere na njuge na thithi njuge wĩra wa andũ a kanitha na nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno makĩaria ũhoro atĩ nĩ makirĩte rĩmwe nĩ mararia rĩmwe nĩ mareka atĩa rĩmwe wĩra wa andũ mapasta kanitha na mabishop wĩra wao nĩ kũruta wĩra ũrĩa Jesu arutire kũgucĩrĩria andũ nĩgetha metĩkĩre Jesu na Jesu ahunjire mĩaka 3 na hĩndĩ ĩyo rĩrĩ ũhoro wa Roma tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana Judea arĩ thĩ wa Roma ori ũhoro wa Roma aire give to Caesar what is Caesar's ti wĩra wako gũthiĩ kũmwĩra ũrĩa gũtawara which means nĩ tũkorwo tucoke na thutha na ndimarute mahitia ndimere they have no role in politics mathi matuhunjirie kurumira Jesu na mundu enda kuingira siasa-inĩ ri nĩ ingire no wira wa kanitha ndrona ni dayo mwathi ndrona magire tamagire guka riria mona andu ni marorana kwina njuragano ri ndrona tamagire gukorwo makingire kanitha ni kunjia Jesu na Jesu uria honokanagia na niguo ndeithie mwathi ri ronde muthuri wa kanitha na niauga tutie na mweke muteti-inĩ ndagĩkĩre muteti nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ nĩ tũrathikire Bishop Korir na Bishop Korir tondũ nĩ arutire wĩra mũnene mũno thutha wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa mwaka wa 2007 na nĩ ndathire mĩcemanio mĩingĩ mũno yake etanĩte ta Bishop ahunjagĩria andũ ũhoro wa kĩrĩkanĩro agatuhunjĩria ithuothe wo gũkorwo mundu uria ungi na ritho riuru kambiria gwicikuigua no guo tiguo kĩrĩkanĩro kĩagĩrĩire ahunjia aria twinao gwitu na kwaria angi mena wĩra wa kũhunjia ũhoro wa thayũ na ũhoro ũrĩa mwega na mundu wendete ũrĩa ũngĩ ũrĩa koragwo hana matie gwĩtĩkĩra kũhunjia rũmena na ngũĩ na nĩtũmakorwo manyitĩrĩrĩte ina inene mũno thĩinĩ wa bũrũri tungĩka ũguo twĩke ũguo Githumo Kodere ri twĩke ũguo gwitũ Ndaragwa ri andũ nĩ marĩkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe ũcio wombirwo nĩ Ngai no ũhoro wa kuoya ikinya rĩa gũka kwaria ũteti ugage ũyũ ahana nĩ ahĩtirie agĩire gũka hau niho moragĩra njĩra na niho kũigua atĩrĩrĩ ugakora atĩrĩrĩ ona kũndũ kũrahunjio ndũngĩthiĩ ũrũgame kuo ũrĩ mũteti wa kuma mwena ũngĩ ũkũhũrwo na mahiga ũgakĩũria na andũ aya makumĩte kanitha rĩ karĩ kĩmerwo kanitha harĩ na ndeto ĩyo na nĩyo yagĩrĩire kũmenya nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ke tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ hello nĩ kwega mũno ngura kũhana atĩa Thĩka nĩ kũmwana Thĩka nĩ kwega mũno ndũgĩthĩrege nĩ tũtabĩrĩire nĩ mwathi na seneta
Nĩmagĩthĩka. Ina njĩra ya kĩoni. Twaithĩka. Kana rĩu rĩ. Na nĩ rũkĩngira ndereti-inĩ. Ito gũkũrathire nĩ kũrathire tũrakenia mũthenya ũmwe ira mũno. Nĩ gũtirĩ tũgĩetereire. Ira mũthenya wa kerĩ gũkĩhĩtithia Uhuru Kenyatta. Nĩguo. Na gũtetheria na njĩra nene nĩguo tũrakĩenda gũthiĩ. Nũkora nĩ yo niĩ nĩ ingĩenda kũregana naguo. Na njagĩrĩirwo na hanini. Nĩguo. Tondũ rĩu no kwari arĩa marenda gũtwarithia bũrũri na mbere no kĩhora atĩ watu mũgatĩkana kĩ. Nĩguo. Ũcio nĩ ũrathiĩ na ũhoro igũrũ nĩ wonekana nĩ wakinya mũngĩ tiga wikĩrwo nĩgetha ehĩtithia. Ũguo ũhora nĩ ũrĩo nĩ wehĩtio kabisa. Nĩguo. Bũrũri ũthiĩ na mbere tondũ angĩceke ngwĩra biacara citũ ciĩ na njĩra nene. Nĩguo. No tũrakĩrwo kuma nĩ igũthiĩ wega. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gĩthaga na wiki kĩrarĩ kuo. Biacara cikorwo ciĩ na njĩra nene. Mĩena yothe ũkui wa matatũ biacara ciothe. No rĩu twakĩhũthũ nĩ gũkĩagĩra mawani makwa nĩ macio. Nĩ gũkwagĩra ngura nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra na ũtindie thayũ. Aya. Ngĩtwe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci witũ. Yo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ wokĩra atĩa? Ndokĩrĩte wega mũno na thayũ mũingĩ. Gĩkĩria atongoria acio matongoretio nĩ mwathi hau. Nĩ mageithĩka. Wacio nĩ Mũnyĩrĩ wa Waya. Mũnyĩrĩ wa Waya. Nĩyo cio. Uge waku nĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga wangeci witũ rĩ. Rĩu ndikwenda gũcoka kũigua rĩtwa Raila kana ngurubu yake kana atĩa. Ithuĩ tũrenda ũthii wa na mbere. Nĩguo. Ithuĩ rĩu andũ marute wĩra. Na andũ menda kũmenya wĩra ũrĩa ũrutagwo rĩ na ũrũmwe ũrĩa ũkoragwo wĩkuo rĩ. Matere thĩka. Nĩguo. Makoretwo na kabira ciothe. Ithuĩ no wĩra na gũtirĩ na ũthũkangia wa indo. Nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩkemera mũno rĩ. Na no njĩre Bwana Kĩoni hau rĩ. Nĩguo nĩ tũrakũigua. Matigetĩkĩre indo ciĩna ithũkangio ona hanini. Nĩguo. Mũndũ ngoro ndekũhota kũruta wĩra rĩ kana eke atĩ nĩ athĩcwo nĩ watho. Nĩguo. Na mũndũ ta ũcio anyitwo gĩthũkangia indo ciene rĩ. Akohwo biũ na mũndũ ũcio kuonania hena thirikari ĩho. Nĩguo. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũtuĩka wetha indo ciaku. Coka mũndũ ũngĩ oke na betũrũ atĩ agũcinĩre. Nĩguo. Ũndũ ũcio maregana naguo biũ. Na tuge na ithuĩ ũndũ ũcio nĩ tũraũkomithia biũ. Nĩguo. Na tuge ithuĩ mũtongoria no wa bũrũri na gũtirĩ bũrũri atĩ gũtuĩke atĩ gacigĩrĩra kana gatiacagũranĩre atĩ bũrũri wake. Mũtongoria wa bũrũri no wa bũrũri na no wa bũrũri wothe mũgima wa Kenya. Nĩguo. Nake rĩu ahũthĩre mahinya make mothe marĩa ahetwo ma gũtungatĩra andũ a Kenya. Na kũrangĩra mũndũ wothe wa Kenya. Nĩguo. Njoke njuge atĩrĩ wangeci witũ. Andũ aya maracinĩirwo ngari rĩ. Na maracinangĩrwo indo ciao ithuĩ twĩ ta Kenya nĩ tũkũrũgama nao. Nĩguo. Na watongoria tũmarũgame nayo wa Kĩoni na tũmarĩ support nĩgetha magĩcoke biacara-inĩ ciao. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno. Hello, good morning. Ũhoro wa rũcinĩ. Itimuru ũcio agetwo Jomundia kuma gũkũ mwena wa Ruiru. Jomundia. Ngeithĩria mũhecimiwa wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni. Na seneta wa kuma kũrĩa Laikipia na mũndũ gwĩtwo Mwathi. Nĩguo. Njuge nderetio mwena ũyũ nĩ njega mũno. Thengio. Na uma na kĩhoro na twambe tũcokere mũtongoria wa bũrũri ngatho Mũigai wa Kenyatta nĩ mũkirĩrĩria. Nĩguo. Rukorwo hihi nĩ andũ angĩ marĩ na gĩtĩ kĩu rĩo na ndiũ ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩikarĩte. Nĩguo twambe tũmwĩre congratulations. Na tuge thengio kwĩ nĩ tondũ wa ũhotani. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. Nĩ ngwĩhoya mũndũ gwĩtwo mũhecimiwa Mwathi, mũhecimiwa gwĩtwo Kĩoni ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũtirarega andũ nĩ maranĩrie, no nĩ maranĩrie na thimũ. Na macemania magongona-inĩ makageithania, magwĩtana maigũratha na andũ arĩa. No ũhoro wa gũikara thĩ atĩ matirĩre gĩtĩ kĩa mũndũ rĩ, ũcio ũhoro nĩ mũthiru, tondũ tũrathuranire na nĩguo katiba ĩrauga, katiba wa ngeci. Nĩguo. No ũhoro wa dialogue nĩ eri, no kwaranĩria andũ nĩ maranĩrie macemania mbunge makageithania, twakinya kũrĩa gũtirĩ opposition kana Jubilee, nĩ cairani of numbers. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Raila macemania na Uhuru nĩ mageithania na metane maigũratha, maranĩrie, angĩ ya Babu Wino na arĩa angĩ na Mwathi makageithanio mũno ũhoro wa dialogue. Ũcio tũriganĩrwo tũthiĩ na mbere tondũ ithuĩ twahĩtũkirie katiba. Thengio mũno Jomundia. Ndĩhoe mũndũ gwĩtwo Kĩoni, Mũhecimiwa Kĩoni. Andũ maranĩrie, no maranĩrie na thimũ. Na thimũ. Macemania magongona-inĩ. Nĩ ngatho mũno. Reke njoke ya mũico tũthikĩrĩrie. Hello.
wakero atia rucine gutire na uru mwana witu kuhana atia ne kwega muno ucio ni munyire wa mbarire de kabatini center mwana wa Nakuru ngeithĩria atongoria acio me hau right nyambe ndiwethe congratulations nĩ tondũ wa ũhotani wa president Urumwe wa Kenyatta mũthenya wa ira nĩguo ũrĩa andũ aitũ marakũngũĩra thayũ nĩwona andũ aitũ ona manyua mabarabara gũtirĩ ũndũ mangĩrehe ona mũnini nĩguo ona tairi ũguo wega tondũ acio nĩ mamenyete nĩ wega mũndũ arĩ na kĩrũnda ndakĩrũgĩthũka ndokeria atĩrĩrĩ nĩguo ũyũ ũkũrerwo wa kũranĩria gũtũra wa wĩra guo na angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũrerwo mwaranĩrie ona auga ndaratambũra ona ũtongoria waku rĩ ũhoro ũcio no ũkorwo ũkĩringithia mũno reke niĩ njuge okorwo nĩ bunge nĩ tũramĩona kũrĩa bunge kũu nĩkuo mĩario yothe ĩtwaragwo okorwo nĩ gũkũ macina nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga public participation tũcemanagia ithuothe tũkarĩria maũndũ ma twenda thĩinĩ wa matũũra nĩguo mwarĩrĩrio ũngĩ niĩ ndikuona mũndũ witũ tondũ tuonia ũhoro ũcio wa kũranĩria twĩndaga tũrarehe mahinda marĩa ma retired president Mwai wa Kibaki ũrĩa bũrũri warĩ na thĩna nĩguo reke president Uhuru ũguo ũkĩramũkirĩrĩria atuĩke wa kwĩhĩtithio rĩu mũndũ wothe wĩna kĩũria no athiĩ hathani andũ makĩona auge ũrĩa arenda na nĩ atĩ arenda thĩinĩ wa bũrũri nĩguo no gũtigũtuĩka atĩ kwarĩria atĩ nĩ mũndũ anyeme nĩgetha atũire thirikari atũire atũgiaga reke tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrahotanire reke mũndũ ũrahotanire akũngũĩre na njĩra njega atakũmũgũ kana kũnyũrũria ũrĩa ũngĩ nĩguo nake ũrĩa ũrahotirwo arĩũkĩrie Ngai ngatho na mwamũkĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ mweke ũngĩ ũgoka thutha wa mĩaka ĩtano nĩ tondũ ũguo nĩguo wendi wa Ngai na ũguo twathiĩ na mbere kũhoya thĩinĩ wa makanitha o ta kĩhunjagia thayũ mũndũ witũ gũkũ Naikuru nĩ ngatho mũno thiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũcokerere thĩinĩ wa studio na nĩ andũ maranĩrio na thimũ na mĩcemanio-inĩ tondũ ikĩrĩ ho tiga rĩu arĩa maragĩcina cia Safaricom tondũ ngĩkorwo ndũkĩrĩ raini ĩrĩa ndĩnayo nĩ ũkĩnjĩkĩraga thogora ũrĩ igũrũ ona gũcina maũndũ ta macio matirĩ na ũguni no nĩ harĩ kaũndũ ndĩrathikĩrĩirie mũnene wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gwĩtwo Kome akiuga na nĩ gakwenda ũkanyitwo woracina ngari woragũtha mũndũ ũrĩa ũngĩ woreka marĩa mangĩ ũrĩ criminal hatirĩ ũteti hau wĩ criminal na watho wa kũnyita nĩ kuohwo ta criminal nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndeto iria nĩ kiugo kĩu gĩa kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa magũtũma tũthiĩ na mbere nĩ kũrora watho wa gatiba ithuĩ tũrĩ ahotani tũrore gatiba ithuĩ ũtanahotana ndiũ ũcio ũtanahota tondũ mũndũ tuikagia kura ũrĩa wahotana nĩwe mũtongoria witũ ithuothe tũgathiĩ na mbere we ũrathoma gatiba na ũmenyo nayo gũthomerwo gatiba ta kuga atĩrĩrĩ waga gũtĩa harĩa kĩhoto gĩakwa gĩkinyĩte nĩ ũkũnyitwo nĩ watho ona munene ucio murauga munene ucio aumagara mwatwira ni athire ri ena macira meri mari igoti-inĩ maratigirwo Supreme Court wakurio atiriri no ugirie njikie kura nie woe kihoto giakwa gĩa gũikia kura uge no rehe ngahiha gwakwa niguo ndigaikia kura wae kuerwo ikinya ucio ni cira mwega muno niguo Supreme Court yetwire atiri gutiri hindi ungigiria andu maikie kura no rehe ngahiha kou ukorwo ndunauna wake watho yarikia gutwira uguo ri na ithuĩ tweteretwo biko auge uri kwirwo nwauna watho ri watho ria wa uragũcirithia wa criminal ri penal code niguo uyu wagire guthii igoti-inĩ wathie kuohwo kana gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndenda kuga atĩrĩrĩ harĩ macira meri mararĩirio ni Supreme Court mena bata muno wa guteithia andu marakara maria turi namo makuona uria turonire andu makianangirwo indo guterwo mahinda na gwikwo maundu matagire gukorwo magirikwo ni mundu wendete bururi uria ikinya riria agire kwerwo ni thayo ni watho na hatiri na kwenda kumenya no gikiro kiriku munene wa bururi oguo andu marauga na niguo kuri ni aronanirie gutia watho na kuga ni mwadunyo tu hotani wakwa mweri 8 biu hotanite ngaikirio kura na mwa gucitara mwanjira ati anga gwathire kuri mundu takinyirie mai mutaro kana maria mangi ni ndatikira onda ndina ruo ona yangi nao ni magire gutwira atiriri no rugamie githurano county 3 no chirithie ngari ciene
no hure andu a ABC na andu moragwo iguru riaku ucoke utigwo guo ni watho hau hati uteti na tutiaragia icio na ndeto cia uteti ni ukora no maramari na andu ni manyitirwo ikinya riu yoge yuge atiriri niguo tumenye haha kiria turatuthi ithuĩ turaria ũguo kiria turatunywo niki ni kiria twahotire kugitira na gatiba na kiria twagitirie na gatiba na ndiuka ni turihota kwaria ndeto icio ri ni ati andu aria aingi ni maheo mweke wa gwathana na aria nini maheo mweke wa kuga uria nao mangenda guthii na mbere na tutiane na njira iyo ndukareke ndige kwaria taugitio twigutarwo maita meri matatu mana na tukoneka atiriri tuturaga twiragwo tutire aingi mangihota githurano ni twahota mweri 8 ni twahota mweri 26 ni twahotie mweri 2013 ni twahotete 207 no narrative iweragwetwo ni senatary ikaregwo ya kuga tutikoragwo turi aiganu ni kuiya tuiyaga riu kiu ni kindu kironanio nginya ni Supreme Court atiriri turi aingi akuhotana aya matirenda tutarwo turi aingi niguo tutikanamenyeke ati ni no tuhotane marenda gutigana gututigana mbica ya kuga atiriri githurano gitirari kiega aya matingihota hau turuirire na tutikanareke tweherio ho tondu guthie na mbere ni kuga atiriri ndungitwira na ndungitunyarara wa muthia marutire wira wa kuga mambiri na kuga ati thirikari ya Uhuru ni corruption ni corruption SGR o kaundu gothe muhiro cio kirema tugikora Kilifi ona ni kuiyagwo tugakora nginya kuria Githumo mbeca ciyitwo na tithwe turauga ni aria mararugama ku Githumo aku marauga atiriri we governor ri uri ni urai koguo hera tweragwo ati ni ithwe tuiyaga ri bichero ne katiriri kuria iki kaguaru maturite kuo maundu macio meriri ni twehererio murigo wa gutwika ichi akura twehererio murigo wa gutwika ati ni ithwe tuiyaga bururi-ini tutiketikire gutunywo na ndeto kia kurokagio ha kwiro tuikare thi dialogue niguo mwarega ni ngatho muno turathi na mbere na kwaraniria na tondu ni mwakiuga uhoro wa dialogue tutire na ni tugikoretwo tugicokete thutha kuri andu makinyi mutongoria wa bururi na utongoria wothe wa thirikari ni utereirwo kahinda kanene muno ogikora murimi nake ni arigitereirwo kahinda gutire kindu kirendekaga andu aitu ni maracinirwo ngari matuka maraiywo na maundu maria mangi marakihanika moru hihi kuringana na we bwana Kinyua tugithii na mbere Uhuru magirire kwambiriria ha nigetha bururi uyu ukorwo ukirikava mathina kana loss kana hathara iria tuthiite undu wa mbere fatire gwiko ni atiriri watho urumirirwo uria wagiria kurumirwo gutikage ati kuri wanda na wa mugongo toguo wathio utari no makuga horo wa ndini marugo horo wa People's Assembly na maundu maria mangi o magietha gacira ga gwika ati ga gutongoria tondu wira wa mane kuwikaine o toguo mugwicimwa kionio uga tondu kwathio ni namba hau no turi matoria na tondu ni democracy niguo yugaga no riu to ni moe hau matihotari nikio raigwa gugiethwo tucira turia tutari thiini wa katiba nigetha tondu ni ukuririkana ona atuika haha mundu atuikire prime minister atuikire thutha wa uitangi wa thakame ni ukuririkana gwakuria andu makiria ngiri nake akiheo giti ona haha no guo arageragia kungikua andu ri nake aheo giti ri na ni ukuririkana ona niendete kugara thirikari na akiuga wega ibuku-ini riake niyo wari mubango-ini wa mbere wa kugara thirikari tondu niyo inama gwakinya ni watho rarumirwo ni wikia waku ni menya hau ndagikatia ndangihotana na nikio nao ahunjia kanitha ri ni monete eta makanuka nikio marambia ku uhoro wa dialogue no ni twakirwo wega muno makiria andu no maranie na thimu na kiria kingi tondu wira wa mani atiriri watho rauga atiriri the power belong to the people hinya ukoragwo na andu na andu hinya ucio wao ri mangiuneana mundu ria manengera ri no afatire gwikatia gutongoria bururi uyu ngauga atiriri tondu riu mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wa confirm ni Supreme Court o Supreme Court iria makenereire iria yaugire githurano kiu gitine kura njira njega na gukirwo gicokerwo thutha wa thikũ 60 agikorwo no wathikiriria hau no yetikirire ri na ogikena muno muthenya ucio ri ukio Supreme Court iyo ni aruta wira mwega ri Supreme Court no eyo ona hatina cenjio mundu o no marugire atiri giki ni giko na njira njega na president ni uyu niki kiratuika ati haha mangitwa ni ugwitikira na haha ngi ndugwitikira ni ngauga atiriri kiria gibataire giko ni watho rumirirwo gutikagie na guoya tondu tutikogithania kireru ringi
tondu rimwe na nikio na andu rimwe ni njiguaga ngigea na guoya tondu ukona ati mundu muna ni akwerwo ikinya na hinya muno uri ongi akawerwo kahora tondu kuri andu makunegena na tukiaria mbere ni ukuigua ona wathi bururi uyu wa Kenya wothe ri kai ona andu makiugaga andu wathi kamba-ini ri andu acio ti anasa no ku gutirahuranwo andu matirikia mahiga no wathi handu hamwe ri ugakora ati hena andu oni moi magirehe ngui icio ri ati mutongoria wao ni akuheo giti no tukauga haha wega muno kumenyeke wega kiria tubataire gwika ni turumire watho na riu angiko ni mundu kwagia na maandamano bururi uyu mundu athukia kindu kia mundu akanyitwo na watho ukarumirirwo tondu ira wa maithirio turekire ira ni koronanirio na njira njega ithuĩ tureka uria katiba yugite maandamano na makone mathayo na turaina maandamano guku magikeno turathiururuka tondu tene mugaga ati ni thigari mogitaga na kuma provoke ka ithuĩ tutara provoke go ni thigari bwana mwathi no nyende gukorwo ngikuria kiuria atiriri ungikira iratu-ini cia mutongoria wa bururi Urumwe wa Kenyatta na munini wake ungiambiriria ha ndina wira na ndari na ciiraniro ndereire andu a Kenya na ciiraniro icio ri cie nyamu itagwo manifesto niguo ingianjia kurumirira na nukurikana nderi nda promise ni nguhe bunge mabuku meri ma from third world to first world by Rikiratha wa Singapore to no ndi hoe muno mutongoria wa bururi onake aikonda rithomete arithome na muno page cia mbere nirauga atia hindi ria Rikiratha ajojirie utongoria 1965 arorire bururi wa Singapore miaka 10 iguka akikorwo na kamiti tere ari na Mwai Kibaki yetagwo National Social Council ndirikana yake yetagwo atia council iyo ri ikiro riu mwiciria atiri riu hau turiri nigetha tukorwo tutuikite first world miaka 10 iguka ri ni ate twagirwo gwika umuthi na akiaja ku implement in fact I implementire na njira ndito muno toru kari kabururi gathenu kari the wa Kenya hindio Kenya ari na per capita income nene gukira Singapore undu wa mbere ni ekire maundu mugathi atangihota gwika ta kugiria magatheti maria marehaga maundu ma kuhurithania andu Newsweek na icio ingi ni ciagiririo marehe mari undu muru makeherio no meciri ni makeri atanyire maundu maria magirwo gwikwo ringi ni ngiko iratu-ini ciake no ndeciria atiriri mwaka wa 2004 mugathe Kibaki no igire atiriri ni tukorwo na vision 2030 na vision 2030 ri turi ona miaka 13 tutanakinya 2030 he maundu na maundu macio ni mari ma ku spa economic growth ya bururi uyu nigetha bururi ukorwo middle level by 2030 maundu macio ni mari kumatigarite magi piggyback na manifesto area iho todo in a year's time maundu macio mangeja go spark maundu marathi na mbere bururi-ini uyu acoke arore andu aria riu ngicojiria njikarira itu icio njoke ndore andu aria ndugamitie riu ndige gutuika very political na ni joining is a political position no na ngika politics ri make sure andu aria ndiracagura ni andu marika maundu macio taru ngeheana example kwenya mu egi spark economic growth ya bururi ta EPZ EPZ area yajirio 2001 bururi-ini uyu ri by 2004 ni andikite andu hakuhi ngirigana na kindu they have dropped tondu gutire mundu urumagirira tari ni lifeline ya bururi uyu na tugathondeka sheria ingi ni mahitukirie ya special economic zone andu no marehe indo marehe ngari marehe kiria kingi makarihaga igoti ukiruta indo icio ku thiini ikomeirwo handu na nyamu no spa economic growth riu gari atiri minister wa industry kari ati areka so he maundu ta macio na ni ngwihoka riu ni akurehe andu hakuhi nake a committee ikumuteithia nigetha marore mbere maundu ma politics na dialogue na andu kuigua matire marakinya ri maundu macio mangianjia kuoneka reality bururi-ini in the next 1 year ri andu othe ni maguka mamukenere ungirora githurano kiu ni kironanirie he undu wikitwo miaka ena ona andu makinegenaga tondu ni uronire for the first time ni aroire bunge aria ingi no me atene korwo hang parliament mundu cindite akoragwo hanging Nairobi ni aroire abunge aria ingi governor ni wake senator ni wake MCA kwa ritha ria mbere
kuma maundu ma multiparty cioke MCA ingĩ Nairobi nĩkĩ nĩ a Jubilee which means kũrĩa andũ marona na hau nĩ niho ningĩ concentrate namo njuge atĩrĩrĩ rĩu niĩ for the next 5 years ngorora legacy yakwa ngiuma haha rĩ andũ makaria ta Lee Kuan Yew kana makaria ta Mobutu Sese Seko na njagũre kwa andũ marie ta Lee Kuan Yew munene wa bururi na munini wake mari na kiheo gitakoretwo na atongoria aria tukoretwo nao hau mbere-ini na hihi kiheo kigikorwo gigicario muno atongoria aria mayuka thutha-ini ni mahetwo kiheo gia kuhota kwiaria na njira huthu na njira kuiguika iguru ria maundu macio mothe magwetwo ni mwathi na nimo mari metha iguru nimo magire gukorwo metha iguru ri ni mahuthire kiheo kiu mahetwo ni Ngai kwiaria na kuiguika kwaria thayo andu manyite ati nginya acio mataikirie kura mamenye matithuirwo ni mundu tiga uria uthiaga kumera ni mathuirwo ucio no mathuire makiria ma mundu uria ungi wothe na thigũ cia mundu ungi mathuire niguo mamenye atiriri tondu uhoro wa miaka 5 ni urarehire undu ucio uragwetwo ati ni twahota guthiuruka bururi-ini kinya kuria twiciritie andu matingithikiriria urona andu mathikiriria na maraheana kura kuringana na maundu maria marekwo ti kuringana na uria metairwo na mundu ng'ania koguo ni mahuthire o kiheo kiu menakio kwaria thayo ti dialogue kwaria thayo na wahunjia kanitha mahunjie thayo makanitha-ini mao hakorwo ta haria hekagirwo kigeranio giaku ni kiriku kigeranio giaku ni kiriri andu mauma kanitha waku mathie haria njari maroneka mena thayo muingi gukira mbara niguo reke tuoe thimu ndehoya tuoe thimu andua reke tuoe thimu ni ugukorwo kirikiriria hello kameruka hello turaria na ukuma mwena uriku musanikiro kuma maimanio mondo gutwa geti Bukio ndaruta anakorwo ndire na tondu atongoria ni mokirire tene nginya mbere yakwa aunjitikiria na dama ya idia tondu ni matuyo Urumwe na seneta Jeremia Kioni mwathi acio atongoria ega muno na nitumendete niguo na digeriganira no kumacekeria ngatho ni uria marugama na president hindi okorwo akiritukira karitu tugicokera githurano ni turamonaga marugamite nake muno tugakena na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ niguo tũngĩakendire kuona ũguo na ithuĩ twĩ wanjikũ gũkũ kenda nĩ tũngĩragĩkire ngoro biũ koguo nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno niguo arabu nĩ tũrona rĩu ũhoro nĩ ũgĩkinyĩte na nĩ tũgakĩrwo atĩ kerĩ nĩguo akehĩtithio na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyĩria hau no njũrie atĩrĩrĩ wa ngeci ũria tondũ nĩ akehĩtithio kerĩ na nĩ tũraigua andũ aya angĩ mwena ũyũ ũngĩ matirĩ maraiganĩra rĩ nĩ tũraiguire magĩta mabũrũri ma nanja maingĩrĩre nĩgetha atĩ moke magerie gũteithũrana haha hena tũbatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩrwo mabũrũri ma nanja ta ũrĩa tũraiguire mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro akĩũria atĩ mabũrũri mangĩ moke maingĩrĩre ũhoro wa Kenya na ithuĩ nĩ tũrona angĩkorwo nĩ tũrahotire gũtobora kahinda kau ga gĩthurano gĩa gũcokerwo ithuĩ tũrona bũrũri witũ wĩ sawa na tondũ nĩ kũrathire ũguo na kũratuĩka we nĩerire andũ ake matigate gĩthurano-inĩ na nĩ twerwo ũrĩa watho ugĩte na ũrĩa makinya marĩa mekuoywo rĩ mwena ũrĩa maregire gũthurana na nĩ marenda gũsapoti thirikari ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo nĩ njĩũria atongoria aitũ rĩu nĩ tũkorwo tũkĩaria mĩari ekĩre nĩgetha mamenye ithuĩ tũtirĩ na ũru na nĩ tũrenda tũrutithanie wĩra nao nĩguo na ta ũrĩa ithuĩ twetĩkĩrire gũcokera gĩthurano na tũgĩkinya na gũtirĩ mũndũ warutire ngũĩ na ire Nairobi na kũndũ kũingĩ andũ maracerehekea na matinaruta ngũĩ rĩu njũrie atongoria aitũ tũkĩaria twarie tũkĩmeraga tũtirĩ twĩna thayũ mũingĩ tũhorere tũrute wĩra tondũ bũrũri witũ nĩ ũmwe wa Kenya na nĩ tũrageria mũtongoria aitũ kĩarĩ maũndũ mothe nĩ magacoka nomona wĩra nĩ ngatho mũno tithia thayũ reke tukorwo tukioya thimu ingĩ hello nĩ kwega mũno tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ na ndwanya mbere harĩkani nĩmageithĩka niĩ na niĩ ngĩra ndehekire ndikona he bata wa mĩario tondũ rĩu ihinda rĩrĩa mangĩaririe mahinda nĩ mahetwo kũndũ nĩ mahegatwo kũrutĩrwo nĩguo mũtongoria witũ ndaretĩkia mĩario ĩrĩa rĩu mangĩaranĩria rĩ nĩ harĩa mangĩikara thĩ naho manyuanagĩre gacaĩ-inĩ matekwaria maũndũ mangĩ. Nĩ ngatho mũno
Thengio nĩ twaigua ũhoro ũcio. Thengio mũno ketue ya mũico. Hello. Hello. Hello Eunice. Hello. Hello. Yes. Ũhoro waku Eunice? Nĩ kwega wangĩcire mwega. Nĩ kwega mũno Rodia nĩ kwerwo atĩa? Rodia nĩ kwega mũno. Nyambe ndĩmũgeithie. Nĩ twageithĩka. Na thuri acio bata na goro. Nĩguo. Nĩmera nĩ mararutĩra wĩra mwega rũrĩrĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ira nĩ tũrakenire mũno. Na tũrahoya rĩu ithuothe tũrore Kasarani nĩgetha tũgakĩheo kanyamũ karĩa kaheanagwo. Nĩguo. Nĩgetha tũiganĩre. Nĩguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru witũ ndaninire mĩaka 5 aratongoririe mĩaka 4 na nuthu. Nĩguo. Na rĩu ĩno ningĩ mĩeri 2 nĩ atererwo ĩrathiĩ gũkinyia 3. Njũrie Jeremia kĩonia atĩrĩrĩ. Magĩka atĩa marikabe mĩeri ĩyo tondũ rĩu mĩaka 10 ndĩgũkorwo ĩkinyĩte akĩnina ũtongoria ũyũ. Nĩguo. Ongererwo nĩgetha na ithuĩ tũgĩkenere. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Nĩ nguga mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro atĩrĩrĩ. Acindania na Kibaki akĩhotwo. Nĩguo. Agĩcindana na Uhuru nĩ arahotirwo. Nĩguo. Rĩu arathire Bururi gũcindana na ng'ombe. Ngai mwathani. Na rĩu hau nĩ tathirĩte gĩciaca na rĩu iria no nginya tũnyue. Nĩguo Eunice. No tũkũnyua no tũkũmũhotererio na hau. Nĩ thengio ndũgĩtindie thayũ. Reke tũtigĩre thimũ icio reke ithirĩre hau. Nĩguo tuge atĩrĩrĩ mbere ya tũke hau Eunice yararĩkĩria tuge atĩrĩrĩ. Nĩ aretwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro na nĩ tũmũheaga itĩ itarĩ kuo bũrũri-inĩ. Nĩguo. Acha ũhoro wake nĩ atĩ nĩ arageretie gũcaria mũtongoria wa bũrũri ndanagĩa. Thank you. Gĩkĩ gĩtĩ kĩngĩ mũramũhe rĩ nĩkĩo iragiria tũthiĩ na mbere tondũ mũrathiĩ gwĩkĩra andũ ngoga matarĩ na mataheirwo nĩ Kenyans. Wa kerĩ nĩ atĩ andũ a kuma mabũrũri ma nanja ta barothi na presidency kuma nanja gũtũma ndũmĩrĩri ya gũkũngũĩra ũhotani wa mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ mahũra mũhũri ndeto ya ũhotani wake. Koguo kũrĩa twĩrwo anga nĩ minority maraikiria anga nĩ andũ anini maraumĩra ona nginya thĩ yothe nĩ rahũra mũhũri ũhotani ũcio na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna bata mũno ũgĩkwo nĩ atongoria arĩa angĩ a mabũrũri marĩa mangĩ. Koguo ona ũkorwo na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mahũra mũhũri ũhotani wa mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ta kuga ũyũ ũngĩ mũragweta ona angĩthiĩ kuo ndangĩamũkĩrwo tondu horo wake no wahĩtũkirio twagĩtĩkĩrire ũrĩa watuma na kwendwo etere mũthenya waku nayo goka tũgwĩtĩkĩre. Ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩũndũ tũkoragwo tũkĩrwo narratives iria iragwetwo nĩ senator tukirwo nĩ kũringana nĩ twarĩ peace love and unity kwĩrwo atĩ tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tutirĩ kĩndũ kĩmwe na tũtigatuĩka kĩndũ kĩmwe ona gwĩciria no tũrute wĩra ũcio mũnene hatirĩ bata gatiba nĩ recognized atĩ tutirĩ kĩndũ kĩmwe watho ũrĩho wa gũtwatha tũgerie gũthiĩ hamwe na nĩkĩo yandĩkirwo tũkĩũranagio kwenda atĩa tondũ tutirĩ kĩndũ kĩmwe na ona ndĩatuaga tũtuĩke kĩndũ kĩmwe kwa maũndũ mamwe tũrageria gwĩka nĩ marĩa matangĩhinga na marĩa matarĩ ona hatirĩ na ũndũ ta ũcio wa gũtuĩka kĩndũ kĩmwe kĩhonia watho ũrĩho na gũikarania kũmenya ũrĩa tũngĩikarania na tũgũikarania na gũtĩana na kũmĩra watho ũrũmĩrĩre na niĩ nũmĩrĩre ngũtĩe na niĩ ũndĩe ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũma tũhote gũikarania. Wangeci akauga atĩrĩ tũgerie kuongerera mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kahinda nĩguo mĩaka yake ikũmi. Eunice na nĩ ihoyo kũiguo nayo gĩchaya ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na nĩguo arĩ na kĩheo ahetwo nĩ Ngai gĩa gũtũkinyithia hau hangĩ na gĩa kũhota kwaria andũ makaigua kweri nĩ marĩrio nĩ mũndũ wĩna handũ arenda rĩ kahinda gaka no kongororeke ona ya tũrarĩ na Mwai wa Kibaki nĩ harakinyĩte akoria atĩ ona akorwo no mũkũrũ kũgũrũ nĩ kũrarema nĩ arathiĩ na kũgũrũ akahana tarakururia no tũgie na mweke tũmuongerere aikaikare mũndũ mwega nĩ endagwo aikaikare na kahinda gake akoneka agĩthiĩ na ihenya ũngĩhingũra watho nĩguo aikaikare umenye harĩa wahingũrĩra noho mũndũ mũru agoka aikaikare na nĩ ũndũ woguo rĩ kaba gũikara na ũcio mwega kahinda kau
na kĩoria mũru ũkamenya atĩrĩrĩ ona korwo ũrĩa ũngĩ tũtihotie kũmũnyotoka rĩ ona ũru ũyũ tũtinyotoka tondũ twahota kũhingũra tunyotoke wega woyu tujoke tukanyotoka ruo rũrĩa ũngĩ na nĩ tondũ wa kwĩtigĩra ũru kaba kwa kũhingũra hau nigetha tukorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria kũrĩa mumĩte tondũ ona aikaria kũu no mwĩroreire na nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩire mũkorwo mũkĩmahingĩria no nyende Bwana Kinyua na mwathi mũkorwo mũgĩtũrĩkĩrĩria we nĩ ũkoretwo wari ũhoro wa mũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ wĩrĩgĩrĩire gũkona thutha wa ũtongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake William Ruto nĩ maũndũ marĩkũ we ũrenda gũkona thutha wa mĩaka ĩno 5 ĩgĩthira maũndũ marĩa ndenda gũkona na ũndũ wa mbere nĩ augĩte na makero na njĩra njega kuma Januari rĩ gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ gĩa tũhũ koguo kĩrĩa ndĩrerĩgĩra kuona rĩ nĩ bũrũri ũyũ witũ ũyũ andũ makorwo mena gĩthomo gũkĩra ũrĩa tũrarĩ kĩrĩa gĩthomo kĩao gĩkorwo gĩthiĩte na mbere na andũ aingĩ nĩmakahota gũkorwo mathiĩte cukuru tondũ nĩu matirarĩha ũndũ wa kerĩ kĩrĩa ndĩna manakĩo rĩ nĩ atĩ ũhoro wa thitima nĩ wĩkĩrĩirwo mũno ũkona ũrĩa gũthiĩte ũrĩa twarĩ na harĩa tũkinyĩte rĩ wathiĩte itũra ritũ rĩ niĩ maica makwa ndieciragia no gũkinye thitima tondũ nĩ kũndũ thĩiniĩ mũno no wĩra wa ma rĩu kwĩna thitima nginya last week nĩrĩo kũrekeirwo thitima cukuru ĩrĩa ndathomagĩra primary koguo rĩ kĩndũ ta thitima ngamenya nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũndũ ũngĩ nĩ ndĩrarora rĩ nĩ economy ĩkorwo ĩgĩthiĩ 24 hours toguo wona ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ũtukũ rĩ thitima nĩ rĩkoragwo ĩ raithi koguo rĩ nĩ kũ-encourage atĩrĩrĩ wĩra ũrutwo nginya ũtukũ koguo gũkorwo na 24 hour economy ũndũ ũngĩ ndĩrona ũgũkorwo ũthiĩte na mbere rĩ nĩ kĩndũ ta mathako nĩ ũkũririkana iharo citũ nĩ gwatuĩkire nĩ tũgũkorwo na iharo nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ koguo nĩ ndĩrona ũhoro wa mathako rĩ onaguo no wĩkĩrĩirwo mũno tondũ wĩra wa mato nginya atĩ andũ othe ithuothe tũkorwo na degree na watu akora tondũ ho niho tũhĩtanagĩria ũhoro rĩ twĩraga andũ mathome tũtakũmenya atĩrĩrĩ ona hanyũkire na mũndũ ũyũ ũrathaka ngundi na ithako iria rĩngĩ rĩ is part of the profession ũgakora mũndũ hihi waigua ta aya amwathi arauga andũ a Arsenal ũrakora mũndũ ũcio ararĩhwo mbeca wega nginya gũkĩra president no ona mũndũ mũthomu nĩ mwega nĩgetha ona agĩteng'era agagĩthia na nĩkĩo gĩthomo kĩrĩ gĩa tũhũ ndambĩrĩria na hau gĩthomo nĩkĩo kĩrĩ gĩa tũhũ no gũtigakorwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno atĩ mũndũ tondũ ithuothe to nginya tũiganane ithuothe to nginya tũkorwo andũ aya meragwo atĩrĩrĩ atĩ andũ othe ithuothe no nginya tũkorwo twĩ class students nĩ ũkuona ona nĩ ngũririkana kũrĩa andũ mathiaga nginya Harvard ũkaigua nĩ atiga aka drop Harvard ageka ũndũ ũngĩ mwega na agakorwo nĩ andĩka andũ aingĩ mũno makĩria na aka improve society gũkĩra mũndũ ũrĩa watuĩka nĩ mũthomu mũno ti ithuothe tũkorwo twĩ ma professor atĩ ndarĩkia degree ya mbere njĩke masters njĩke PhD thiĩte ũguo koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa thirikari ĩno kũrĩ ũrĩa ndĩrarora rĩ na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkua andũ othe ĩgakua andũ anini ũhoro wa mathako ĩgakua ũhoro wa kĩrĩa ĩgakua barabara citũ warora rami ĩrĩa ĩrekĩrwo ta gwitũ Laikipia ũgakora barabara iria itanyĩtwo gwĩkĩrwo rami rĩ itirĩ ciekĩrwo thirikari-inĩ ĩngĩ tũrĩ twakorwo nayo koguo ngona maũndũ maya nĩ magwĩkwo njoke njuge atĩrĩrĩ hena mũrio kũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa mũndũ ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa NASA arauga ũhoro wa mabũrũri marĩa mangĩ maingĩrĩre ambia amenye atĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ kwĩyatha twĩyathaga na tũkĩyathaga rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuaga ũrĩa tũgwathwo na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ti mũndũ kuma na nja no na tũkiugaga ũguo rĩ mabarũthi rĩ nĩ maronire ũrĩa tũrekire na nĩ twĩkĩte na kĩhoto no kĩrĩa kĩrĩ bata mũno makĩria nĩ ithuĩ tũtue ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ti kwĩrwo kuma na nja mũndũ kana nĩ akuma gũkũ athiĩ Zanzibar ndijure mũkĩũria akĩonia uga atĩ tũrauga arathire kũ nĩkĩ no nginya tuge tondũ mũngĩo mũndũ arathiĩ Zanzibar rĩ nĩ tũĩ na hau kĩrĩa gĩthiaga gwĩkwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere na hau nĩ no ũhoro wa TB mtiarara uchawi na ushirikina mwathi kwenda kuunga mukono muno mubunge Bwana Kioni especially ũndũ woguo acokia wega muno ũhoro wa matukũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũtawara atongoriega atongorie ũru nĩkĩo gũkoragwo na limit ya mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũtawara ndaigua Tanzania nĩ marenda kuongerera mĩaka ĩrĩ nĩgetha ĩkorwo nĩ mĩaka 7 thutha wa mĩaka 5 na rĩu ngwĩciria marahĩtia mũno mangĩhota kũhĩtũkia rĩu angĩkorwo mareciria Magufuli nĩ mwega rĩ mangĩkorwo mareciria ndikĩũĩ ndĩ Tanzania nĩ gũgoka mũndũ mangĩenda kweheria na mĩaka 3 rĩu na kaba mena mĩaka 5 koguo twaiguanire ta bũrũri
miaka 5 niyo iganite tutiagirwo gwiciria horo wa kuongerera Niguo. nundu wa mundu Niguo. no twicirie kuongerera nundu wa itumingi no tugia atiri miaka 5 hihi mundu angiota kurikia wira uria arenda ni ndaigwite kuri andu maiga atiri handu ha nundu wa uguo tuthia biacara ikahotoma thutha wa miaka 5 ri katutangikira tamu ikoro ya miaka 10 kana tucenjie nigetha akoni abunge ri na senators ri handu ha gucagurwo othe miaka 5 ri tucagure ta America thutha wa miaka 2 tukaiga tugikata tugicenjagia ni ngatho muno twathi na mbere na kwaraniria na mwathi niwe muthethauri wa maundu megie kioteti twina bwana Kenyua ni mheshimiwa wa Laikipia na mheshimiwa Kioni mwena wa Ndaragwa na mheshimiwa Kioni kuma Ndaragwa ni ukoretwo ugitwira tukiambiriria ati tutige na maundu ma kwariririo horo wa NASA mutongoria gawana ku twariririo thi wa na mbere na wahutiririo horo wa mahua na nikio ndenda kumenya atiriri ni maundu Ndaragwa ri ni maundu mariku mukwa ndandura na maundu mariku mukwambiriria na ni iganda iriku ciagirire gukorwo ikiambiririo riu tondu andu magicindana kana makihoya kura mundu ahoyaga kura akiuga uria gekira bururi uria gekira itura ti uria gathie kumenereria uria ungi na nikio maundu macio no nginya makorwo arimo mari haha mbere tugithie na mbere gwitu kuria Ndaragwa munene wa bururi ni na munini wake ni tuigwa twitite na tugacokia ngatho to ni magire mweke wa gutucerera maita meri undu utanekika kundu kuingi muno kugo ni gitio kinene muno maratuheire na hindi iyo ni twahotire kugweta maundu maya tungienda meko Ndaragwa o undu umwe na thiini wa Nyandarua na ni ukurikana munene wa bururi akiuga we niwe governor number 1 wa Nyandarua nake munene mundu witwo Kimemia governor number 2 na no gucokia ngatho twina tongoria tunyitanite thiini wa Nyandarua tutongoretio ni nginya governor witu Kimemia thiini wa Nyandarua niyo county area itigitwo na thutha muno na ti tondu wa guta wa andu a Nyandarua ni tondu wa kuigwo na hau thutha ni amwathi makaga guturora uria maroraga kwao na nikio turacokia ngatho tondu wa nginya gatiba ino twinayo tondu thiini ta Ndaragwa twina thina wa mai ungiona ruo ruria atumia marari na ruo hindi iyo tugika githurano undu tutari tuona kuma 1960 ria twaciarirwo ku thabari iria marathiaga cia gukuma kuite mai na mitungi na twana na ki ukaigua karoka igwa ni maithori maraitika na thiini ni ndamatahire muno kogu horo ucio wa mai ni undu wiho na munene wa bururi ni arogire ni tugwakirwo dam na ni tugutohora boreholes na maria mangi mothe tugwika na ucio ni undu turi na nikio turahia tweherere kiundu giki ya utinda tukiaria horo wa mundu uthire guceria indo ciake iria riaga na guta Zanzibar kuria kungi twino horo wa thitima bururi ukirwo kwina thitima kuria kungi na thirikari ni rutite wira munene muno kutwara gutambia thitima thiini wa Kenya no thiini wa Ndaragwa ni matura maingi muno matai na thitima ona tugakorwo turi hakuhi na haria thutha-ini hari matura maria mata connected na thitima na njira nene niturakehirwo mbeca na projects nyingi muno turatindika ona riu kwina ngui no turahotara guthii na tuka na ikakorwo ikiambiririo na nikio turaria turigaine hana governor Kimemia ukuona tukihota gutwarana nginya miario tondu ni twi maundu maria twina bata wamo na ni twikira turenda gutahana ihenya miaka eno iriho ya munene wa bururi ya Jubilee kwina ndeto cia barabara ni ndaigwa mundu gwitwo Kinyua haha kigweta barabara yo ni rekirwo ramina gwitu Ndaragwa ri twina bata ndikwenda gutambarukia muno no twina bata wa barabara ciikirwo rami na ni twaritie ukahindaga kwina ngui ni tukoretwo tugithie mawabici-ini na tukagweta barabara 2 3 4 tari barabara ire mugenda mwikirirwo na ihenya ni iriku hari barabara ya mbiririo rami uria ndari bunge matuko maria mangi akuma mairo 4 guthie nginya Chamata iyo ni kwambiriria guthie Chamata guikuruka nginya uka kunyitania na Kariamu na Kaka ya uka Nairobi kuria akuma mairo 4 guthie nginya Karamto niguo tuingire Laikipia tumiumite na thutha na barabara yo nayo no twagire na mweke wa kumiariria matuko mariho na ni tuhetwo nayo no gwikirwo rami kuri barabara ingi akuma mwena wa handu hetagwo Chaps Road wathiite gaikuruko na nikuo kwanyu haria rethi koguo no agire kunjariria kumugira na rami kumo itago bethi ya kianda nayo ni gukugia na rami twina barabara kuma Chamata guikuruka nginya Getero na tungi twina twicio kuo tungienda ciikirwo rami na tondu itingikirwo ciothe utuku mweri cingiambiria gwikirwo ni tugucokia ngatho na maundu macio ni marathii na mbere hari no horo wo kuria wa Pyrethrum bunge ya 10 ni ndari umwe ni ndandikithiria watho wa kweheria management ya Pyrethrum
rungu rwa Pirateram Board of Kenya riki tukahota gukorwo ati ni aheo kambuni nyingi ta iria una twagire Brookside na aria angi Pirateram uguo niguo hana na ni tondu wa mweke ucio waheirwo twahegeire na watho ucio ri riu twina uhoro wa gucokia gukuria Pirateram ni ndakurire na ngithoma ni gutua Pirateram ni twendagia tutikima ciana ici ingi mweke ona wa guthoma niki na njireo na korwo thirikari no rateithĩrĩria yakuire ni tondu wa Pirateram Board of Kenya kwa kuriha murimi arikia gutwara na yagire Pirateram Board of Kenya aremirwo ni kuriha niki tondu hari andu mendaga kumioya matuike nio mariendagia Pirateram thiini wa Kenya handu-ini harimi othe to Pirateram ni yagite mbeca nyingi muno na nio cash crop ndimite cash crop not cash crop. It is an industrial product. Hau ni tukwenda ni turige mweka wa utabarugia. No nio product iria ikoragwo na investment iria iri thi muno. Tondu wahata gitina kia kana mbego ya Pirateram ndugoka guitiria bataraitha. Ona kurimira ndukumirimira uria wira uria ungirutagwo naguo. No gutua urituaga nehandagwo igatuo na mieri 6. Koguo gucokia kwa mbeca hari Pirateram kuri iguru muno netuagwo o juma nikiendaga cime igire niguo ihure wega no ngikorwo mugunda waku ti muheju ni ukumitua o juma na ngikorwo ni urarihwo o watwara Pirateram kilo o Saturday takuga o kiumia ndungigatubesha twakura chai na gwika tumaundu turi ni ihinda riri kuri kuya nigetha urimi ucio wambatire riu tariu tondu ni turageririe kuhanda Pirateram ndaragwa na mbura eno o gacaga cheno igithiaga na mbere ri kahinda ka mieri 6 nitwagire kwambiria gutua ni nitakuga gukihura wega twathiathia no tungigia kiria gutari ni mbegu cia kuhanda ti cia guita ta karati ni mungurwa itina icio ni cio guteithia murimi ukira guita ta mbegu na riu naguo aria makihetwo mweke wa kugura twina wira wa guikarania nao niguo tumenyerere matigakiuke mambirie kwananga twina mieke ya ukuria nginya matunda ta avocado twina mangi maria metagwo mathakame ndio kana tondu metagwo thakame maticio ni twakiragwo turi anini na maundu maria mangi no iguru ria maundu macio mothe ureke njugi atire ni gunyitithanie na ndo cia gwetwo ni senator na ni bwana Mwathi niguo mundu githomo kiri bata ukira biacara niguo rekei tuinire agikuya itu atire githomo kiri bata ukira biacara niguo tondu haria twerekeire ri twerekeire gukorwo ati ithui turi koragwo ruri na andu aingi na aria nini athomu na guthoma ni ndeuga ona kuingira university ukaheo degree ya mbere ni kuga no wambiriria guthoma tondu na mundu eragwo atiriri waheo hinya power one or to read and write waheo hinya wa guthoma na kwandika maundu maria magiriru mothe mahau wambiriria ti ati no akinya riu tondu ndauga ni tondu wariri twaheo mweke wa gutwara ciana NYS ri ukerwo ciana iria iguthie NYS rehe iria ciina D ri urakora kienyu kinene ni ciana ciina D- na E na ni arenda guthie nginya gutiri undu ina ruo to gukira gukora ciana citu ihana oguo mwanake munini wa miaka 18 na ari na D- uturo wake wageria kucherio kuhingurira ukaga na rekei njuge atiriri rekei twikirire githomo wakorwo we ndu athomire wiriririe mwana waku guthoma wakorwo yo twaraga boda thomithia mwana waku na mbeca iria ciumite thiini wa boda no ndukanende akorwo nake akorwo ati ni okamunengera na wamuthia ona watho uria muigirire urathie kuhituka ri na ni njui ndukuhituka ni tondu uria tuikaire ri no wakuga atiriri mundu utari na D na iguru ndangeheo driving license ginya boda mundu utari na D na iguru ni ari korwa akiimwo license kukerwo ni tondu wake tondu mundu ucio agitwara nyamu ri kuri science ci barabara agire guthoma niguo ndagekire andu aria angi ugwatire uhoro cio no wage kuhituka no ni uronania ugwati wa gukorwo ciana citu itathomete ni ngatho mwashimi wa kioni reke tukorwo tugithira Laikipia tutikakorwo tutekuhutiriria mwena wa Laikipia senator no ni oi maundu maria mwagire gukorwo mugika mwena wa Laikipia uhoro wa mbere ni atiriri thina munene wa Laikipia ri kiria gikorwo gituthumbura muno ri ni insecurity no tukihura na insecurity yo tondu no nginya wiyurie insecurity no yukaga ni undu wake yukaga ni andu magetha nyeki na mai ithu tukigeria kuhura nayo uria tubangi ri turenda gwika atiriri kuragia foda
nige tondu wira wa manitũ January yoka no gwakwa kwarite no ndu tugika ri ni turari na mucemanio turatungana na maseneta na magavana governor wa gwitu ni arabangite mucemanio turari kuria Nyahururu governor wa Isiolo na senator wa Isiolo Baringo na kundu gwitwo Samburu acio othe maturigiceirie tutigatuike ithuĩ tukihanda foda twarikia kuhanda ri o mage kuhanda tukerana atiriri ithuĩ tuhande to no kuriara uguo ni tuwi na o mahande nigetha ihinda ria kinya ri ng'ombe cio ikona gĩa kuria tugacoka tugeka atiriri turauga twambie guthondeka borehole tariu Laikipia North kuria kwaraga muno ri o cukuru ri ni turatura borehole nigetha tondu cukuru yakagwo haria andu makuhiriirie koguo cukuru yakona borehole andu nimakona mai undu wake ri tukauga atiriri ungirora ta South Africa ri hena mugunda wi South Africa Laikipia kiria tuikaine muno ri ni horo wa mahiu ungithi ta South Africa hena mugunda eka 7,000 ri eka 7,000 ri maigite ng'ombe 100,000 ria 25 icio nicio ng'ombe iria maigite hau na ng'ombe icio cikagwo zero grazing tukuga atiri na Laikipia ni mugunda munene tari wathi kuruta ADC farm twina eka 64 ADC farm hau ri tukona atiriri niguo turambia kugeria gwiciria tuone atiriri o twarikia kuria foda ri no tuige ng'ombe citu iri thini wa zero grazing niguo iri more productive gukira tucirekererie weru no twambe twarie na aria turigiceirie maturigiceirie uhoro wa keri tukuga uhoro wa mai wathi ta kundu wathi ta wiyumiririe uthie matanya uthie handu ha gwitwo curio kuguo tiri mai tukuga tuguthie mutito wa mundu gwitwo Kioni kuria Aberdare tugire mai kuona ni turageria no turathiite hau in fact na ni turabatete ku kirima-ini kwetha haria tungirutira mai twethe intake ku ni turabata kuguo andu amatanya ni muhetho ru neka atiri mamenye mai macio tiga mageririe iguru ago makagera thi no nginya tukanyua guti na thina ugo tutingirwa tondu wira wa mari magoko makigera kuo no nginya makanyua coke tuge atiriri wathi kundu ta kundu gwitwo Ormoran uthi kundu gwitwo Mutara uthi kundu gwitwo Rumuruti kuria na thina ucio wa mai koguo naguo ni turathi tukenyerete no horo wa barabara twina bata muno nayo riu makiria ri iria ingituteithia ihingure Laikipia ri ni barabara ya kuma na Nyukie yuke nginya Rumuruti icoke yume handu ha gwitwo checkpoint ithie straight nginya handu ha gwitwo hakungu ni tuko tuteithikite ta hena handu horu muno ndenda kuna mheshimiwa Kioni haria Kagondo ni horu muno makiria na hau ni tukugeria ni ndo barabara ni hatuiku no mainginia ni twaritie na merekeire naku niguo reke tukorwo tukirikiria hindi yo ngimugoka gutwira cikinyite hari ucio muga ni ciambiririe tiguo mheshimiwa ne tondu riu muthe ni mwatwira rucio riu rungiri mugoka gutwira ciambiririe hana ni hamukinyite turikiririe ni ngwenda kugweta ona hena handu tukuruta mai kuria rugongo Miru maikuruke mathie mona wa Ndaiga tondu naku kwina thina mwingi muno sorry muno hindi yo ngimugakorwo magiikuruka maundu macio mararia ni mega muno tondu maundu ma maendeleo na ngwihoka atongoria ni magwiciria muno guo na ni ngugita ukavere that mutongoria wa Bururi ni akwendwo arore riu ni legacy yake riu I wish arore legacy yake miaka eno 5 ya Bururi na mbere na njuri andu aitu tugithurano ni kirathire maundu macio marathirire andu maracogotha tuikaire na thayo Bururi ni witu Ngai watuheire na tuikae tuwendete tondu tutigetikire gutindikwo hau andu manda gututindika handu ha gwituikia kirima na tuge thirikari nayo kihote kurorera indo cia andu ni ngatho muno bwana Mwathi ni ngatho muno bwana Kinyua na mheshimiwa Kioni ni undu wa gukana no ndimutume kuri atumia atongoria a county cianyu etagwo uria waruguru okaga okirio riria twakoretwo tukietha kura mwire muthenya wa gatatu ni tukoragwo na kwariria atumia na ni twethaga atumia na tutimonaga thiko ici ndimuonaga wakiaria githungu ni kiega no ni ukage guku tukaria nigetha tugagika ati tugagikorwo tukempower atumia ona ndaragwa mwire ni tumunyitite ogeni Nyandarua nigetha tuketwaranirie ni ngatho muno Ngai wa muoyo murathime na aro muhingiria iroto cia ngoro cianyu nigetha county cikorwo cikiendanduka ni ngatho na ni tunyihaga ni undu wanyu gukira guka kwaraniria na ithui.